twakira mwana kiomwe mwega muno na wa Nyandarua ino yitu na daramo akatundu ne kiguoya alamo akatundu neja alamo akatundu neja ba Nyandarua medwikore twere ya jaba we do yate Nindare Yudi JM. You don't know that story. Ningoreto de Gedura JM 69 na 74. Na mutimia wake ria turathikire haria na Baterida niwe wokaga kujoya thie Nakuru jarie na JM wakaduma kuri Karua wathuku hake mucie dire Karua wathuku atige kurugama tondu ni ahite muno na Karua wathuku no akuma thaya na JM aumite onake ku. Umesikia siasa yangu? Kwa hivyo wale watu wanalialia hapa kusema siasa ya Maina Kamanda Nyandarua, hakuna mtu wa siasa ya miaka hiyo kuliko mimi. Medhoni ni thina wandutire guku gwitu tondu tware thina uria wanungite haha hitukaga ndathire Nairobi hakuhi na barabara na maguru nigetha thi ngacarie warama na Nairobi. Wathi Nairobi gutiari andu a Nyandarua kone andu a Murang'a na Kiambu ndingikita wa Murang'a tu nikuo mamiekite atia na andu makiuga kuu nikuo gwitu no maundu makwa guthoma na maundu mothe niku. Kwa hivyo mukigwa tu mundu twa muhahi turauga wa kamanda muhahi wa mbeca inyanya nikwaga discipline ukarigo ciana icio niko ciaro itaciaritwo na mitugo miega tondu miaka yakwa riu utire mwana wa thikaria methuka na uri ungi wagirire ni kunjokeria kwa sababu miaka ona Gikuyu mundu amenyekaga ni mugima ni gutia aciari yake niguo na ciari aku to aria maguciarite ni mundu wa rika nao na muciari wake. Ya mwisho kanisa, mimi natoa shukrani kwa kanisa ya Anglican. Wale hawajui siasa ya Kenya hii mambo ya multipartyism ya ambayo ilikuja ililetwa na kanisa ya Anglican through Gitare na Ukuru kule na Bishop Muge, na kwa kanisa ya Catholic ilikuwa ni Ndingi mwana wa Zeki. PCA ilikuwa nani? Timothy Joya. Hawa ndio walisimama kidete na kusema serikali wa wakati hiyo ni lazima iondoke. Baba wa kanisa, mimi nakuuliza kwa heshima, kule kwenu Kisumu, sijui kwa kama ni wewe Kisumu wapi na leo wewe maundu mothe na kwa hiyo kule kwena bishop guretu o ngide tungikuru na bishop atatu Kenya Oginjo. Unajua Medho senator na kiongozi wetu SG, wakati mlikuwa hapa na nilikuwako kwa mazishi ya Kerao pale, nilichangaa sana na viongozi wa kanisa. Niye ndiri ndamakio ni hypocrisy iliyokuwa na andu aitu akanitha. Watu wa kanisa ni wanafiki wengi, lakini sio wewe. Kwa sababu niliona hata mabishop walikuwa huko, badala hata wataje jina ya Gachagua, na wanakuja saa hiyo wanakuambia ningoenda kuona Gachagua ni guthondekera appointment. No kumugweta rito hale tu ni mahiyo bejari matingehota kugweta. Muliona namna hiyo? Kuna bishop alisema jina yake no ni maturagia no ndo alikuwa ni mtamaki. Mimi ninataka kuambia na niseme hivi,
nyinyi ni wa Kristo, inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũreheire thirikari ĩrĩa twĩnayo, wa kamanda ndarĩ wayo. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ ndiarĩ wayo? Niĩ njambagia ngoma kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, na thirikari ya Ruto na Ruto niĩ ndĩmwĩtaga ngoma kuma hwainĩ nginya rũcinĩ nginya hwainĩ. Mimi sijakuwa wa huyo mtu. Na kwa sababu gani? Kanisa kama hii, wakati kuna shida, watu wanaokolewa kwa kanisa, watu waingizwa kwa kanisa, uwaue kwa kanisa, na njoke kuwe kura yakwa uragire ciana kanitha. Seneta ni mahane mawingu ndio nyuma kanitha, handu hau ene wene wa turaga IDP marutĩtwo rĩ cibari. Mũndũ ũcio no kire kũmona, mũndũ ũcio no kire kũmona na kuga macoke mĩgũnda yao. No ithuĩ nĩ tũramũhe gĩtĩ kaĩ tũkĩhana ngĩrĩ. Nĩ mũĩ ngĩrĩ ũrĩa riganagĩrwo? Kaĩ mũgĩtũka kĩrĩ wa kũriganĩrwo atĩa? Gakĩrĩ ithuĩ ngĩrĩ akũriganagĩrwo maũndũ marĩa tũrekwo mũũru, na ithuĩ mũndũ tũmwĩkage maũndũ mega. Sisi tunataka kuwaomba watu wa Kalaro, na kwanza Medhu nikupe heko. Wakati wa 1995 kulikuwa na by-election nyingine ya Kipipiri. Mimi ndio nilikuwa ninafanya hii kazi unafanya. Wĩra wa hĩndĩ wa Gĩthio Mineni na Waithaka, ũguo nĩguo roka nĩguo Maina wa kamanda ekagĩra, na ndiarĩ kanyũmba ndekagĩrwo na hau ha maitũ na hau Nyairoko, na tukafaulu, na Moi akakura Pilipili. Hii ni hiyo ambao Medhu na tunakuunga mkono na waendelee. Tuliwaambiwa kuna weka wake. Ndio niwe rorea Medhu araruta ruta miaka yakwa ndĩngĩtĩkĩra ingĩthiĩ maita merĩ matatũ kũgũrũ gwakwa nĩ gũkũrehe thĩna. Rĩu ũcio nĩ wĩra wa mwanake ũrĩkũ? Nĩ wĩra wa mwanake ũrĩkũ? Lakini niwaulize na niwaambie hivi, tondũ gũtirĩ mũndũ wanyu waingatirwo kũrĩa mũgũnda kũrĩa kĩreo harĩa mawingu rĩ, mũtingĩona Ruto tekire mahĩtia. Tondũ gũtirĩ mwana waku mũrage nĩ thirikari ĩno ya Ruto kana waikirio kanitha rĩ, mũtingĩona mahĩtia ma mũndũ ũcio. Mimi ninawaambia hivi, ruo rwa mũrũ wa nyũkwa na jirani yako reka rũtuĩke nĩ ruo rwaku. Reka rũtuĩke nĩ ruo rwao. Gĩthurano gĩkĩ twĩnakĩo ti gĩa Kamau Douglas na mũndũ ũcio ũngĩ ndikwenda kũmũgweta. Nĩ rihazo ya kũingata mũndũ ũyũ 2027. Ũrĩa tũgwĩka Karau nĩguo Kenya kũmenya mũndũ ũcio 2027 nĩ tũramũtwara kũ. Kwa hivyo hii siasa, wewe mũndũ gwĩtwo Mwangi ũrũgamaga, ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ gwata wewe rafiki yangu? Ne discipline ngwĩrĩtwo matũtũki na ũrĩa tũgũtwarana nawe, kwa sababu rĩu mĩaka yakwa ĩrĩti ya kwĩra mũndũ ũkwĩrĩ. Niĩ nĩ ngwĩrema wenda kũndĩa kana wĩke shauri yako, ndũrĩ ũndũ ũkũnjĩka rĩu mĩaka yakwa na gũtirĩ kũndũ ingĩtwarwo nĩ Ruto. Nĩ ona ingĩmũrumĩra haha ndangĩũka kũnjĩka ũndũ, tondũ mĩaka nĩ ya gũthikwo Mwathani nĩ agũka kũnyitara Ngai itemi kweli. Mimi ni kutwanga ona rĩrĩa ndarĩ Nairobi ndarĩ guoya, Nyandarua ndiumaga iguoya, na nĩkĩo rĩu ĩrutĩte mwanake ũrĩkũ ũromenya koni ni ndathuragwo Nyandarua ĩno ĩngĩakanaga mwaki. Nĩkĩo mwaiguaga Nairobi ndathurirwo mĩaka 40. Tũmũndũ tũrĩa tũgambaga mũu gũkũ tũkigoroga kama tũroconoka, tondũ rora tũtiũĩ mũrũri ũyũ ũrĩa athurĩtwo mĩaka mĩingĩ no kwaria twaragia na tũnua tũtaramenya. Kwa hayo machache, Senator, endelea na kazi na Mungu akukubariki, tuwe thutha waku, ona niĩ ndĩvavaguo, I'm behind you. Na nĩkĩũrauga wani wakũra wĩkaga atĩa? Ndũngĩtũra ũgambaga. Rĩu ndĩna mwanake wa kũgamba. Ngai wa muoyo akũrathime.